Waragi atia. Oh yes. Oh yes, ndĩragwo Pastor Kinoru, mwĩroreri wa Kameme TV ngonyite ũgeni mũthenya wa Friday Fiesta. Tukire gwĩtambũrũkia gũkũ. Of course, kũrĩa nyuma niĩ ndatiga crusade na Bishop nĩ aranyingatire kanitha-inĩ wa Heaven Express. Rĩu no kakioski gakwa ngũhingũra. Haya. Hey. No ashirika no waria. We mwikie nja. Ndaikirio. Atiriri, niki kirarire kiria kingi. Atha muciana wa thuri akanitha. Kuona sadaka tera ndeithia muno. Na riu ugucoka witetere atia tondu riu hau akihera kagoti ni ukuhota kugura. Tatire gwitetera? Ni waingatwo ri no ngitigwo ni mundu. Cari ongi. 12 ta arutwo a Jehova. Kanitha no nguhingũra ĩngĩ. Ko hinya wa Ngai ni ukuhinguka. No ritwa no riria Heaven Express. Wow. Niguo. Joy. Yes. Uhoro? Mwega fiu. Watindi atia? Ndatinda wega fiu na ndi na kauro na hanini. Oh yes. Ona ni kuria nyuma ndatindia mwaki fiu. Getwo wa Joy na nganyita mugeni witu. Kumwira atia Ngai wakwa. Ngamunyita ogeni muno. Nigetha tutirithanie nawe kuria ndauma ri. Jamu ri. Ando na magraduate. Sijui gokaga ngiugaga ndiricha-ini niwaambie ukweli. Haya. Niwaambie ukweli ama ninyamaze? Hakuna mwenye amesema uonge. Hakuna kazi. Iko ya kunjitafutia. White collar jobs. Kuna graduation everywhere. Traffic imekuwa too much, but thank God. Yes. Niguo kwiragwo ona kaba gukinya ona wacererwo ri we ni wekinyira niguo na tugagikena gukorwo twina inyu guku Kameme TV tukihariirie gukorwo tukiaraniria na mwiroreri tukimumenyithie maundu maingi ungikiona ageni itu ni wakiona uria makihariirie ni njini munaga muno kuria nenda cia ukinyaniria na no tugugithie na mbere gugikorwo tukiaragia hamwe nao koguo mwiroreri maundu mahana uguo na ndirakimenya ni utegete gutu ugietereire gukimenya ni maundu mariku turakiaririria maundu ni monagwo by the way wiki kwambiriria muthenya wa Jumatatu gugitwarithio uguo nginya wiki iyo igukorwo ikiinikirira maundu maria makoragwo monekanite mwiroreri gwiciria mamwe ma maria tugwikorwo tukiaririria ni ugukiona hihi he andu magithumburwo ni nda ofio he andu magithumburwo ni mwiri ni undu wa gugikorwo makiria o handu we tugukorwo tukiaririria rugano ruu tugukorwo tukiona kundu na kuri uguo Kilimani hena mundu uragikorirwo akihuruka akwite kuma ngorofa ya iguru o nginya kuria thi tugugikorwo tukiaririria ona maundu ma giciaca tumenye ciaca tha ici ri riki andu makirutaniirie oguo ni no tugugikorwo tukiona hihi maundu mangi ona mangi makire na kieha ni tondu hena andu amwe makihurukite na ni andu megatu andu twendete andu mekaga maundu ma magegania no nigetha tugithie hau ri ririkana mwiroreri wakwa ni tugugikorwo twina munyaka hwaini wa umuthi December ni turaingirire na ukuigwa December hakoragwo ni ndia na mahoya na nikio ugugikorwo ukimenya ndikwehera haha itagutugite itagutugite na apishori jamii moya apishori rice na kaundu ni kahuthu muno makiria karia ugugikorwo ugika ni tondu no gugikorwo ukinjira hihi ni supermarket iriku ungigikorwo ukigura mucere muthaka mucere uria ungigikorwo ugituga andu anyu thiguku ici turorete ya Jamuhuri tuthia Krismathi turugie mwaka ndugagiikare oro uguo no ugikorwo hihi ugigituga andu koguo mwiroreri wakwa ugikorwo kinjira hihi ni mucere uriku ucio kana ni supermarket iriku iyo ungigikorwo ukigura mucere wa jamii moya jamii pishori rice na kwa ihinda riri andu wakwa oi kuna kieha by the way na kieha giki ni undu gwiciria ona inyue mugikoragwo mugithaka kana mugikiruta wira uyu wa acting na umwe witu ni ahurukite gwitwo Bilal ni aragikoretwo agikionekana agikiact ni actite thenema nyingi ona ingi cikioikaine tata hidi hai
na nĩ aragĩkorirwo akĩgio nĩ mwĩrĩ na gũkora gĩtuĩka nĩ mũrimũ ũyũ wa cukari kwanja diabetes 2 nĩguo ũragĩkorirwo ũkĩmũthĩnia na arahurũka. Rĩu nĩ arakĩrĩ na mĩaka 62 ũguo, na rĩu pastor, yes, ũhoro ũcio ũrawona atĩa? Wa mbere nĩ twambe tũhe family pole nĩ gũtigwo nĩ mwendwa wao na arata a hakuhĩ nake na ithuĩ ta industry ĩno ya acting nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ areroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ arakoragwo akĩmenta andũ aingĩ mũno tondũ okay, no uge ona arĩa aramentaga no ukore me kũraihu mũno, no nĩ aramonaga akona Bilal anacheza vizuri naweza taka kucheza kaa yeye. Very true. Ona no ukore hena fan wake thaa ici ena kĩeha kĩnene mũno ndangĩkorwo wa gũkinya harĩa arĩ nĩ ũndũ wa tuge ndarĩ ena kũu Gĩthumo na kũu kũraihu. Yes, yes. No nĩ araigua ruo runene mũno tondũ nĩ arona rĩu ndĩrĩroragĩra rĩu ta thaa ici mũndũ tuge eroragĩra wa Joy nĩguo by the way ena stress ciake akauga niĩ ingĩenda wa Joy ingĩenda stress ciakwa ithire niĩ ndĩroragĩra wa Joy na ngakena mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wa Joy ena stress rĩ, ona mũndũ ũcio nĩ ena stress. Koguo pole sana kwa familia na ithuĩ twĩ ta industry twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩguo, na tũkamenya atĩrĩrĩ ũiku ciũkaga rĩmwe gũthomithia cia andũ, ukamenya ona ithuĩ njĩra no ĩyo nĩguo ona ni he hĩndĩ gakinya ndangathwo ũguo, he hĩndĩ gakinya eulogy yakwa ĩthomwo. Koguo nĩ wega rĩmwe ona twĩ muoyo rĩ ũkamenya gũikaranagia na andũ, ũgaikara na andũ marĩa aratothe nĩguo na wa Joy nĩ ũrakĩoĩ Bilal wa Jaũ. Yes. Na no nyende hihi ũgĩkorwo ũgĩgĩcangĩra ũgĩtwĩre hihi kana nĩ ũrahutirio na kaũndũ gaka no akĩona nĩ mũrimũ ũyũ wa diabetes 2. Yes. Ũkuona atĩa? Bilal Mwaura. Bilal alikuwa besti poa sana. Arali mwanake mwega muno. Nĩguo. Na makoragwo marĩ Bilal eli. Sasa mmoja alikuwa anaitwa Bilal mkubwa, Bilal mdogo. Yes. But Bilal he was arali mwanake mwega muno, and my condolences to the family. Nituhutitio nĩ gĩkuũ kĩu theater fraternity, poleni sana. On a show ya like 2 months ago ni arahurire show na ahurite ari mundu mugima ena hinya wa mwĩrĩ but ni arokaga na kamukwanjũ rimwe na rimwe. Kuo diabetes I think ni rakoretwo ikĩmũgia no ni ararugama like gwĩra gũti kĩndũ gĩkoragwo kina stress ta actors and actresses. No muhaka urugame we strong nigetha you have to be strong for someone else. Yes. Urarugama ugakorwo wĩ na hinya ni ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Ugoka kahũra show backstage kumbe ũrathiĩ ũkarĩra nĩ ruo rũrĩa ũraigua. Rĩu ndona agĩturwo mũno nĩ maru. No athiĩ stage akũhũra stage atheki andũ but backstage ugoka ũkarĩra. Nĩkĩ tondũ nĩ twenda kũmũkenia no andũ rĩmwe matimenyaga ruo rũrĩa mũndũ aragerera but no nginya ũkorwo na hinya nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Diabetes ngwĩciria nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ mũno na andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya ndirĩ ndagĩtarĩ no andũ nĩ mamenya atĩrĩrĩ diabetes to mũhaka ũkorwo wĩ mũkũrũ nĩgetha ũgĩe na diabetes. Aca thikũ ici. Yes. Let us live a healthy life. Nĩguo. Turie wega tutige kũrĩa ndũma na ngwacĩ na kĩrĩa kĩngĩ rĩrĩa twanyitwo nĩ mũrimũ. Yes. Tutige kũrĩania mĩrĩre mĩũru. Ndĩrauga Bilal nĩ ararĩanagia. Tũrĩa manyeni. Nĩtuko turauga tũrĩa manyeni. Mathabai. Yes, mathabai. Mĩgũrũkia. Andũ arĩa mendete gacukari mũno ta pasta wĩkĩraga tũciko tũigana twa cukari. Ithathatũ nĩ njega. Gũkenda marore mĩrĩre by the way. Marore mĩrĩre. Yes. Na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩheana pole citũ ona ta gũkũ gwa Kameme TV tũgaikorwo tũgĩcakaya hamwe na family na arata na tũgakĩhoya aro mama hega hauraga. Mwĩroreri wakwa thiĩ na mbere na kũtũhe woni waku. Ndenda tũikĩrie oro hanini tũhũmbũte ikairia maĩ no nĩ tũracokereria na tũgĩcokereria marĩa me mbere itũ. Haiya ndũgatege tũre mũtambo.
TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. God is a God of a second chance. Gai ne gai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo nera ugire gai ne gai totungatagira gai wa ihinda ringi. Totungatagira gai wa ihinda ringi. Na gai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri gai no akuhe o hingo engi. Gai no akurugamirire o hingo engi. Tondu ni gai wa ihinda ringi. Gai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu. Ihinda ria gukenereruka ringi. Gai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu, na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Roiro, Kiambu County. Are you ready for Christmas vibe? Mweri 3 December. Kururera Canada. No haririe twarafa. Turakurehera K-Fest. Nemwago wa kwamukira Christmas. Haria Imani Grounds, Roiro Town. Kilomita imwe kuma Roiro Githogori Road. Jata cia Muthiki, Waithaka wa Jane, Samedo, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Gegi. Nejoe daeti Kuigira ne all VIP Shirigigirigi Gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash Usikose. Thengiũ mũno mwĩroreri wakwa nĩ gũgĩtĩkĩra gũikĩria hamwe na ithuĩ no gagĩkorwo ũgĩtũhe gĩtĩo kĩu gĩa gũcokereria hamwe na ithuĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tabarĩra nĩ hũmũka na ririkana tũgĩkoragwo tũkĩhũmũka hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Friday kana Fiesta Friday, na ũgagĩkorwo ũkĩmenya nĩ tũgũgĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno na ti maũndũ moru, nĩ maũndũ mega mũno makĩria tũkĩrĩ December. Ndĩrakwĩra wa mbere nĩ gũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mĩeri 12 haijakuwa mchezo, kana inyuĩ mũngiuga atĩa? Pastor Ororire rurerungite we ne wali mugonyoku hanini aya na ndio gutobora ri we can call ourselves heroes ni haria wiragwo kuhana atia no ndirang'ang'ana no kugeria ona twita jeci ri tuga tungietherwo handu mutito tuge mbuinya njere na kurira leki ngwire andu thikũ ici ni marathie mathiko mene kurira aya ukariga uyu wauga mbure na ti wa tata je meta-inĩ otia no na meta-inĩ atia aya ugathi kwirutũrũrũkĩra kũ ugathi kwirutũrũrũkĩra ukarigwo ai ucio ni uga mbu muno ngari cibakagwo kĩra-inĩ ya bara athuri makao makĩrĩra. Thengiũ tũkinyie hau ona reke ngwĩre tondũ ndona andũ mena maũndũ maingĩ, reke tũthiĩ rũgano rwitũ rwa kerĩ harĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ruo to rũgano rũthaka nĩ tondũ rĩrĩa tũgũkĩigua gĩkuũ kana mũndũ wa tũtiga nĩ tũiguaga twĩna kĩeha, na nĩ tũrakĩonire kũrĩa itũra rĩa Kilimani. Na Kilimani ngwĩciria nĩ tũkĩiguĩte maũndũ maingĩ mũno ma mwena ũcio, no ũmũthĩ ngwenda tũgĩkorwo tũkĩhutia rũgano rwa mwanake ũragĩkorirwo rĩu gũtirĩ kũramenyekana kana nĩ gũikio kana nĩ kwĩikia, na ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩ arakĩgũire igũrũ wa ngari ĩrakĩrĩ hau na mũtũrĩre wake ũrarũgamĩra hau. Ũthuthuria no ũragĩthiĩ na mbere, nĩ tũkwenda kũmenya hihi nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ. Nyũmba ĩyo gũtwara kũratuĩkaga atĩ ona ũngĩrora kamera cia CCTV kũrakĩrĩ na andũ atatũ, no ũmwe nĩ aracokire areheria mũhĩrĩga wa Ibrahimu, maragĩtigwo mũirĩtu, na mũirĩtu ũyũ kũrakĩrĩkana na mĩaka 40 na kĩndũ we, nayo kanda ĩna mĩaka 25. Pastor nĩkĩ kũrathire mwena wa Kilimani?
ndigugita kihiko gia tene no riu ri ni kwa Kilimani ni tukone tutiga ikuga tutikio Kilimani wega tondu hena andu moe Kilimani ta Sodom and Gomora ni maundu maria makoragwo kuu no gukinyite handu ati mbeu njithite yo ni irate muoyo ri na haria yatera muoyo ni kuronekana hena kaundu ri tondu kuronekana hena muhiriga wa Sara na wa Ibrahimu umwe ni mukuru umwe ni munini ngai andu ati marekaga ngirakinyania ni riri ni ume iguru nginya thi ni kurarigithia ni tondu kana hihi ni haru iraumirire kana hihi gutire kuramenyekana kana hihi ni kana ni kiwendo ni tondu handu harakiri na anakeri gugagicoka gugagikorwo hena muiritu hau gatagati ni maundu ma kiwendo kana ni mbeca cirarehire thina ringi kuragia na ngucanio niki kirarire kingi wa Joy riu hau no hage kumenyeka wega tondu wona master irarira miaka 22 ukirikana ni 22 hau uguo fote kindu tukuroro mwanake arari 20 something mwanake ni wa 20 something yes nake mama ni akiona arari na miaka 48 na nona ndungicokeria mamu wanyu ni ukwanurwo ni ukurihwo riu ri gunyo ni ukuria tutingimenya nete akuragiria na kuga atia wa Joy ona guti undu njugite etherio horo no kuga ndauga atiriri mutimia uyu arari na miaka 48 ni mutumia twimwikire ni mutumia tuseme ni mama na kamwana gaka na miaka 22 hau uguo ni gukuratuika uthuthuria urauga anga 22 anga 20 riu no akiona ni mama na muciari ndacokagirio koguo ndungimenya niki kirahanikire kuu thiini toko ni kwaria kararirie uru kana ati kurathire na to ni kwa handu turona nginya hena kiria hena commotion murango-ini wa hinguka tukona no kindu kiria ndiraiguire muno ri mwanake ucio mbica yake iria ciratrendaga ni kuona araguire ngari iguru atari na nguo na imwe atari ona ki no makigucania haria njari no me haria njari ni kuroneka arari na kinyatha na something ta vest ru karigwa atiriri ndaika ici araikirio ri kana hihi araikirio tondu we arari ngorofa ya haraihu ukarigwo ni ruhuho ruramurutire kana areretwo wetu tige kuigira ruhuho kweri tige kuruta kinyatha ate kiume biu na vesti uthuthuria ni wikwo tondu mwanake ucio ni munini muno ni munini by the way ucio ni mwana munini muno ucio na ndigwiciria na family yake no sorry arari na family yake tondu unaona akona mama brother ena andu wao unaona ena andu wao ena aratake ena mundu maramurorete iguru ringi niwe provider aki no riu ti kwaria na uru lakini ni kama tu ka soft life kidogo andu ni marenda tu maisha tutu waigira kwenda tu maisha tu sama gatuturania inire tunini twega ta thimu ya China rimwe ni tukana consequences kogo tukiingiria handu ri nikiona tukamba kumenya mundu uyu ri tariu nie muthuri angiuka ndina miaka iria ndinayo ri akorwa ahurite ndaburi anjire twendane ni ngurigwo ni ukuyuria ciuria kwa nini uko peke yako nikukunyitanire kuria no reke ngwire Joy wangari muiritu ri ni gai muiritu ena muthuri mukuru na muiritu ena muthuri weikiikitie tumiaka urageria kuga atia pastor iyo ni ra make sense tathirio horo ucio muiritu ri no ahikio ni muthuri wina miaka 90 muiritu ena miaka 20 okay basi vice versa vice versa ndingigira na but thina ukiri ha basi hena thina munene muno tigai guku boy child nitasimama na nyinyi boy child onawe wona wako ina miaka 20 wone mama irakwenda na miaka 60 muraregerekia marona mathina haya atheka mara mutumia wina miaka 60 ahikitio ni mwanake na miaka 20 iko kasoro mahali ni no nyende mwiroreri a judge hau uguo reke ithu tutigetwire matua maitu mwiroreri atwire atiriri were mwanake wina miaka 30 ri miaka 20 ena mutumia wa miaka 40 kindu ri ni ukona ta hena gathina tarikio kiratumire hare thina ni undu wa uirano tondu mwanaume ni mwanaume tu ndukumugthona wina miaka minini ata feel aiwe manzi ni mwanaume ndukugutha nani ni nguiki nake uri arona atiriri ai una nisho na ni nguigite gukuhura urona so riu hau reke tweterere uthuthuria na tukihoke watho ni ugwikorwo
kĩorwo ikinya kana hihi ona justice ya mwanake ũrĩa angĩkorwo hihi nĩ gũikio tũgĩkorwo tũkĩhoka maũndũ nĩ megwĩkorwo makĩagĩrĩra. Reke tũthiĩ o kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ ũguo mwena wa Ruiru. Ngwĩciria nĩ mũĩ handũ hegwĩtwo Mark Hotel. Nĩ mũkawa na nĩ mũkawa mũnene. Ona wĩ ngumo. Kũndũ kũu rĩ nĩ kũrakĩrĩ na igongona. Nĩ mũĩ Ngaruye Junior? Nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Yes. Ona nĩ mũini wa gũtwara wa nyĩmbo cia gũtwara mũndũ kana andũ kũrĩa Zayuni. Ĩni. Rĩu nĩ arakĩrĩ na igongona, arabangĩte igongona rĩnene we nĩ arabangĩte igongona nene by the way few mũno makĩria na andũ nĩ maragĩthire arĩa maragĩthire na nĩ mathire arĩa marathire nĩ marekire atĩa nĩ marathire pastor nĩ kĩurenda kuona nĩ ũgũtũhe ũhoro no rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wakĩha nĩ muonete maũndũ marĩa marakiumũkanire nĩ atĩ andũ mathiĩre na ota tugo andũ nĩ mathiaga na makarĩanĩra na nĩ ũrakĩonaga ona tũ video na mbica andũ nĩ mararĩirio kũrĩa tũcabaci tũnyama na indo citiganĩte na ũndũ wa magegania mũthenya ũrĩa wacokire gũbuata nĩ atĩ andũ mathire thibitarĩ magĩthĩnio nĩ nda makĩona mathĩna maingĩ no mũthĩ nĩ nyonire ona hena andũ thutha wa kũhona rĩ hena andũ mena gathĩna ka iromo nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ nĩ food poisoning kana nĩ maũndũ ma gĩciaca kana nĩ nakũ pastor nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ndĩronire andĩka handũ uga atĩrĩrĩ thũ ya mũini nĩ irio haiya mũini rĩrĩa arathiĩ handũ rĩ agakuaga irio ciake agĩthiĩ handũ tondũ wiki ĩyo nĩ maguthũka maragwĩtaga kũharwo tondũ nginya nanga kũharwo nĩ kũru tondũ wa rĩrĩ wangarĩ kũrakũreha nginya gathitima reke ngũrie pastor nĩ ũrĩ wagĩa na thĩna wa nda kwanja ona wĩ matatũ-inĩ rĩngĩ wĩ Nairobi na Nakuru highway ũgakorwo nĩ ũragĩtwarithia ngari na mũthemba ũcio kwanza ona wĩ matatũ-inĩ na nĩ ũrathumbũrwo nĩ nda ũrigagwo wĩke atĩa no niĩ njĩraga mũndũ nona okorwo wĩna thĩna wa nda ona kwene ndũgacere ona gũthiĩ thabarĩ ndũgathiĩ hindĩrie mũciĩ kũrĩa nĩ kwarĩ na thĩna Mark rĩu nĩkĩ kũrathire na andũ kũrerĩka nĩ kũrĩa mararĩire na kĩrĩa mararĩire rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ tũtingiuga Mark gũtiarĩ na customer kwarĩ na customer ingĩ mũno makĩria no customer acio angĩ matarĩ igongona rĩ matiarĩ na thĩna no rĩu arĩa me igongona-inĩ rĩ nĩo maraguthũka nĩo maraimba iromo kũrĩo nĩ mũtwe kũinaina hau warora ũkona atĩrĩrĩ irio ici rĩ na Mark ndĩrĩraria ĩgĩtwĩre atĩrĩrĩ irio ici kwaria ma ciarugĩirwo gwitũ nĩ kũrehwo ciarehe nĩ nyonire statement mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marutĩte statement na magagĩkĩaria na no marauga ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere no menya ona rĩngĩ matingĩenda gũthũkĩrio rĩtwa tondũ no menya no investment ya mũndũ na rĩngĩ ona no menya ũndũ ũtoĩkaine ndũĩkaine wa Joy rĩngĩ ona matirĩ ũndũ moĩ ũhoro wa irio no nĩũraigua maũndũ maingĩ marakĩario we wa Joy ũrona atĩa niĩ ona kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ tha ndĩramaiguĩra nĩ gatũ tũkuĩire onake rĩ o ũrĩa ndakwĩra thũ ya kĩrĩa nĩ kĩrĩa rĩ iratathi ndũgakĩrĩgwo nĩ rĩake nĩkĩ wa Joy watũrehera studio nĩ ũhoro ũrĩ gũkora haiya ũreciria acereirwo nĩkĩ haiya korarĩ nĩ ũrakinyĩte kũndũ ndirarĩ kuo haiya no kũringana na ũthuthuria nĩ ndĩraigua matuka mana kũu kũrĩa kwaini nĩ irathira mũno rĩu tũgathĩti nĩ tanaha mũrang'arĩ mũndũ arakuua gake mũndũ arakuua kagathĩti gake bypass nĩ ũroria mũno tũciũkaga no gũtirĩ itathekagwo honestly gũtirĩ kĩndũ kĩũru I wish ona food poisoning ĩno nĩ rarigithia atĩrĩrĩ kera rĩrĩkũ tondũ handũ ha kũhona andũ marathi na mbere na gũthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ na nĩ kũrarigithia andũ arĩa mathiĩte thibitarĩ no ũgakora ta mũndũ ta mũtambani rĩ
ndiraigua nginya miromo yake ndiranyitana ikinyete andu kaimba iromo guthukite oguo yes niguo kuratuika ni kuringana uria marauga hihi no gukorwo na kaundu kangi to food poisoning iria irerikana na riu tutiwe niki gigututhuka thutha tutingimenya niki gigututhuka maundu maratuthuka o muthenya yes but o gwakia no turamahoera kuhona kwa na ihenya mahone na ihenya macoke mawira-ini tondu na mwene Mark hotel ri keitwarie ma ona kendangienda guthukirio rita na gutire mundu ungika undu ta ucio akimenyaga ritwa riake ni riguthuka gutire to ni aramenya if you go down I'm going down with you ni reke uthuthuria wikwo kahora tondu ngimenya kana ni mundu wokire agikira ndungimenya kana ni ringi ni kaboga kari na thina kana no kanyamu kanini kahingicana indo ici wetwo CCTV nigetha nigetha maturorere wega matwikire uthuthuria ni tondu aini aitu ni aingi muno marari ku na ni kuratuika mwene igongona niwe Ngaruia Junior ni kuratuika we ndarire irio kuragituika we akiigwiria huta ni ari busy akiri busy muno ni mayanyuaga imagine I no understand mundu ena igongona ma kungitua kuthii undu muru na Ngai arogiria kuthii undu muru ri andu no mone ta Ngaruia amenyaga wahota kuona kesi Ngaruia ni amenyaga uria gwathia na mbere ithu ikagi mutego-ini ni ikagia no reke inde mwire kuri andu ningi maroka na version ya ati ino ni kakara marenda rwimbo ngaruthi ruhambe but uti mundu ngithaka na muoyo wake na uti mundu ngithaka na mwiri wake ona ningi ri andu acio othe no mathie thibitari ati ni mareka uti mundu ngiriho he bloggers marathie na kunja makauga ati andu ni kurihwo mararihitwo nigetha moke mauge ni ndira mathukiire I don't think he mundu ungitikira kwenyera ti kwega athuri kwenyera ti hega we handu hau atiko hega reke tuge atiriri tweterere uthuthuria ne tukweterera tondu o tukihoyagira aria marakiriire irio tondu ni marombite gathani we na tukimendithirie kuhona kwa na ihenya tukiuma mwena ucio wa Ruiru reke turuge county-ini ya Murang'a by the way ona tutathiete ri inyue mumite county iriku Wajoi umete county iriku ni nyumite like Kipia County okay nake mundu gwitwa pastor uko maraikeirie governor rithathi akiroka aramikora gwake haha Kiambu riu horera ni tuthie Murang'a muthenya wa kiumia ni kurari na igongona tariki 30 ria umwe kana mumemerekia wa guku gwa Kameme witwo Ngugi wa Karanja agikungwira miaka 15 ni kurakiyumiririe maundu maingi muno na ni aragithiereirwo o wega na atongoria maragikinya fans ake investors na hari andu aria maragikorirwo magikinya mwena ucio wa Murang'a Ihoro Stadium nitagikorirwo tukiona MC Kogi investor mwenyewe na gwiciria kaundu kau ni gagithiete na mbere gwikorwo gakiariririo ona nginya ndagika eno ona ni twakioniria gigita MCR na gakiuga uyu ni ng'ania no arakiugaga ni ng'ombe aracieta ng'ombe riu niki kuga ng'ombe na andu niki aretire ngoni ino ni ng'ombe na ino areta uria general atia aretwo neno ni ng'ombe riu ino ng'ombe ni iraruta iria neno ndiraruta riu ngoni arerio ti ng'ombe iraruta iria no ino ingi ni iraruta kuratwekire ngoni ni motikai ngani ona ngiruta iria ri na ngagikombe nuthu ritingihura rita kogi ri atwarire kona Murang'a riu ri atiriri kona yaku reke ikare handu hau hamwe tondu reke ituthime tondu kindu ni kirario ri kwina one term na kwina two term yes no ti kundu guothe marenda two term na ti kundu guothe marenda one term ni undu wa ugitiri waku mundu witu wathi ukamba ugathoma ground irenda atia muthuri ucio warora nginya exit ureumire igo ikiria-ini ri ni uronire ga video athire direct ngari-ini tondu ni akinyite manene we no urugame hau Wajoi wenda kunyira ta kwa hea ona nie no uyu no kogiri hau ni enda kwigwata migwate ngi tondu no agwika atia tigere menyerete test waters ni test ni atia urona tari atia ni atia areshiragia mutumia ni atia arendaga go prove gwiciria ni riri ni kugeria gwikia gita watia
uria mundu ekaga nigetha umenye haria uriku ukinyite rĩngĩ ũgĩthima gũthima ũriku tondũ koge hau nake nĩ arageretie tondũ he handũ ũroragwa ground ũkona atĩ haha ti ha siasa hapa si siasa kwanza Murang'a wathiĩ kuga aramwĩrire uma hau we na nĩguo ararĩ na confidence harĩ kĩmũrĩu kĩugira kũkũthua ndĩgire kĩu atĩrĩ Uria nyathi yake nyite migwate uria menyerete. Tondu nake koge ni ugire ni wa kwĩnyita migwate ni anyitaga. Ngai athia anyitwo migwate Murang'a ma. Atiriri. No wakahiti wakairetu. Kiuria giakwa na ni kimwe. Ngwiciria uria koge araririe ri. No uria hihi akiuga hena ng'ombe igĩrĩ ri. Gwiciria andu ni marambite gukira kurakirete ki for example yes riu harathukire anga ng'ombe ri andu marendaga ituike yo ri tiyo iratuikire yo andu marendaga ng'ombe no ri ino irakamo muno ri ndigatuike yo ino ya ngoni ikorwo niyo ngoni akoro ni ng'ombe ino ya gukamwo muno no ni mona bere niwe no wende ngoni etwo mugoco ng'ombe no ngoni etwo ni wa musa kabangeretwo Fresian he mwiroreri woni waku ni uriku no nyende ugikorwo kinjira na kana hihi ngwicira ni mwagikorwo kiona hau gicicio-ini gia TV yaku na ni wagikorwo ukimenya angikorwo ndurakiui kaunti-ini ya Murang'a macio ni maundu maria marakionekanire muthenya wa kiumia riu nyingi wanjoyo giuka watura ni kuima na graduation nyingi muno na maundu maya ma graduation ni magikoretwo mekuri ihinda riri muno makiria na ni turakionire muiretu muiretu uragithire kuragituika ni undu wa mathina ma school fees ndanagikorwo hihi agigikorwo list-ini ya andu aria mara graduate-aga na wakirorwo wega muiretu uria gwiciria uge wa guciarwo ri akiri onaguo ni tondu muiretu ni ekuya gauni na akahurwo mbica na akeitania na aria mareka atia mara graduate kwiragwo fake it till you make it niki nyingi maui wanjoe muiretu no njuge atiriri muiretu ucio ri agikoti ukora ri we pia kuria akora pia kuna wakora kuria airetu mathia cukuru mundu akahika atumagirwo school fees ni muciari wake no kumbe ni muciaraka wake kumbe school fees yake ni gitanda ni gia gwake aragura you see agikorwo ni gwarekaga ri ni arahititie but agikorwo genuinely ni school fees mwana uciagire yes arathie na arerireria ku graduate ngai aromuhe mbeca cia gucoka thukuru kurwa yumiria mundu amutware atwarwo thukuru na thome tondu ungiona mundu agika uguo ri ni arerireria kiundu giki ni kwiriria kiundu giki no haria tu maramunyitire tu kabano no haria tu arakamatirwo nona but tiondo munene arekete tondu riri ona andu goko ni mahoyaga ngari na kumagathie nacio gicagi muno mweri uyu wa December nicigokomborwo muno na kuhoragwo kahari komboragwo fiu muthenya ucio hingo andu mariaga andu akahaya mariaga gataki ona kuiwo nona riu weri arekire kiundu kiria riri manze no nyende reke hurwo na gauni ino andu mone ndi muthomu ni kwiririria kucia no kwiririria tu arerireirie no lakini sasa pia wanaume pia nyinyi muache kuongea sana sasa mbona ulimseti pia wewe pastor ona we korwo ndiro akionire ku Rongo University na agikorwo niwe urari mwanake ucio ri hihi ni ungiragithire na mbere kwanira na ugwiciria niki kiu kiratumire muiritu uyu oye ikinya ta riu no ni aragikorirwa gicunga oheri nie hakwa ri uri ingiuga ri yes ndikuga ni kwiririria areriragiria ati agakorwo wa ku graduate kire ingiuga ri tondu twanona ingi ona makihenia aciari kirathi no ndirathi mamitoma na magaikirio no hindi ya graduation ya kinya akamwona mutigatinde mugiukai reke ngamuikiria mbica tondu andu aria mahetwo rutha kuingira kiharo kia graduation ni andu eri nona handu mututhire fia kumana kuu mamire reke injike atia ndimuikirie mbica na tu video aciari moka kunyitwo ni kimako ati ndurathomaga
mutana kigwetwo asa mami reke njere werethere ki school fees labda ni ararihaga rent ikamutwara handu by the way na ikamugurira tuindo 1 tondu ni bigithomo ni gia kirituhire na haginyite handu aciari macaguragira ciana ciao kothi wakora mami ni ajagurire kothi yes eke thie ndimwikire no akinya Nairobi ri akona ona ndikumwikira reke nie ndeikarie niguo na tondu no aratuma bithi ri ngagwire wangari ndugutumirwo 10,000 wage kuria na wi muhutu ni gwikia muhuko na ndirodi ahinge nyumba no hindi ya graduation yakinya ri how do you can warona video ega mutumia ena kawigi gathaka muno na ndrona tari enyina kaimadi ukomborete amuno mwitu ni arahetirie kaimadi ukomborete wigi ore wigi ya matano woe bathia Kamadora PCA bathi igire yes ucoke mangai akone fisi uraria na ukio gitotoraga ngari-ini wakora thomagĩra ũnathi ndonie mutumia ucio nyita ũguo ekwenyita ũguo acoka na hau thutha aririkana marĩmie njĩkĩte nĩguo mwana ekĩre nguo ĩno wakwarekaga nathi kũrĩa Nairobi School of Law wakwarekaga kũrigita mahĩndĩ kumbe ũiga wacha nikwambie nona maundu maya mothe mau marekekire mwanake ucio na kuga ri ona no ukae ni guteithia arateithirie riu tondu arateithiria aciari tondu matingiramenyire asa no ni angirambire kuria maundu mangiulizanga uroria niki wewe niki onake muiritu ucio labda he kindu ekite agi seti mwanake uyu na riu kurora ri kaithiku ici ona githomo tikio kiraruro muno gwiciria andu nima kikoretwo makirituhia kana kuhuthia ndi uria tungiuga ni tondu agikorwo mbica no yo irabatarikana mbica yo wikirite gown iyo no gagikira gakufia ga ku graduate pastor yani tene ri thiku ici gutire maundu mangi mararorwo tene wakiuragia wira ukerwo hata nilisoma naweza kuonyesha picha ya graduation nona wona ni eyo ona atire bata ona ni certificate ingi ni hatukite reke twambe turikanie na icio ni tondu no aria the maragikorrirwo graduate no ni muthomu na amurora oguo ri na amurora ni muthomu thank you muno pastor na pastor nawe ni gwendo graduate ni tugokana ni tugatigira ni wahurwo mbica I was about to graduate today mambo ikaharibika kidogo kama kosa katokea orerai reke twambe turikira cia graduation tuikiria no tutaikeirie reke nyambe nguririkanie mwiroreri ati ndi na mucere na to mucere uyu ni mucere uria gikoragwo kirekania kamwe uyu ndunyitanaga ta ngima riria wina ageni gwaku ni ukwenda gugikorwo ukiganithia na mucere muthaka yes na niguo tugugikorwo ngenda gugikorwo ngikumenyithia mwiroreri ati mucere ti ungi ni mucere wa jamii Mwea Pishori rice na ni mucere urakiendio na bei bacirire na ni kwenda gugikorwo ngigutuga nigetha wambie gwibanga uhoro wa mathiguku ona ugikorwo ugituga murata waku na gukuria kiuria kihuthu unjokerie anja ati ni supermarket iriku ugikora mucere wa jamii Mwea Pishori rice tamaka kiuria kihuthu muno makiria njokeria anja yaku kugerera namba iyo igicicio-ini gia TV yaku na tamaka itanehera haha ni gugikorwo kigwatira mucere na ugikorwo ugikena muno makiria reke tuikirie no ni turacokereria guku ni gwa Kameme TV tabarira ni humuka Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences.